Niturona rwendo rwaku runene tugithii kurikiriria igongona riri niturakuria umaya hinya muno makiria family wa gwitikira na guthii na mbere na uturo thiini wa giikaro giki kwina irio ihaririirio ikurio na indo ikunyuo niturakuria ucirathime ucitherie nigetha twahuthira tuge na inya wa gutungata wega na twarikire turahoya tha cia rugendo o kuria moitu egucoka turagi kuhoya gundo wa Kristo mwathani witu. Thank you. Choir rwimbo. Aya pore pore. Kahora muno kahora tutira tengeria. Tuthio kahora andu akwaya. Yesu nagai. Tugakena nagira mwenaje. Othe kuma. Maito Maria na kwegiritia. Maito Maria kwegiritia. Goririkana mutharabaine Yesu erire Yohana ne nyukwa nake mwira maito rara muruguo nithe ciana ciaku ngatha ya iria nithe ciana ciaku ngatha ya iria umako igoro ugatongetia ciana ire nake hanego kwaga Yoha Maria garasi tuikende ni kuona tugakena muno maito Maria tugakena muno maito Maria twakinya igoro twamokera na themo thomatokoretie tukainagirwo na ngemigethiriri kanyo kumatuine ukinyokia hora Fikiria pande hii. Please, fikiria pande hii. Nenda pale juu. Kamai gananie. Kusoka dura kabisa. Tafadhali. Ona tu family space yangu. Better. MC. Family haya. Haya kijana ndio tulege ukahara. Kabisa. Ndio skizi mono. Family members. Family members hao. Sasa. Thank you. Okay, tugenda igare ya kurathima thirire no nituhoe mwathani witu Yesu Kristo nituwega ati mithenya itatu ira waikarire mbirira-ini
nĩ atũmire mbere cia andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie ituĩke theru. Ningĩ nĩ tũĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩkariũka ta ũrĩa we wariũkire. Ĩtĩkĩra atĩ mwĩrĩ wa ndungata ĩno yaku Gilbert, mũrũ wa ithe witũ, ũhurũke na thayũ mbĩrĩra-inĩ ĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũrĩa we ũkĩrĩirio kana ũtũũro ũkamũriũkia na ũkumio mũnene. Muonie ũtheri wa ũthiũ waku we Mwathani Yesu Kristo ũthamaki-inĩ waku kũrĩa ũtũũraga tene na tene. Baba witũ ũrĩ igũrũ, nĩ ngũkũgeithia Maria, arokumia ithe na mwana na muoyo mutheru, arokumia ithe na mwana na muoyo mutheru, arokumia ithe na mwana na muoyo mutheru, tondũ Ngai kĩhoti yothe nĩ etĩte mũrũ wa ithe witũ oime ũtũũro-inĩ athiĩ gwake, nĩ tũgũcokia mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ kũrĩa woimire. Kristo nĩwe warĩ wa mbere kũriũka kuuma kũrĩ arĩa akuũ, na nĩ tũĩ atĩ nĩ akariũkia mĩĩrĩ itũ ĩgĩe na riri ta wake. Nĩ tũkũiga mwĩrĩ wa mũrũ wa ithe witũ moko-inĩ ma Mwathani. Mwathani nĩ amwamũkĩra ũhurũko-inĩ wake wa thayũ na akariũkia mwĩrĩ wake mũthenya wa mũico wa thĩ. Mwathani, igua mahoya maitũ nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe witũ aratũũraga eriragĩria kũhingia wendi waku. Gwatha ciaku rĩu kĩmũrekere mahĩtia mothe marĩa aneka, na wĩtĩkia wake wa ũkristiano aratũũrĩte enyitithanĩtie na arĩa magwĩtĩkĩtie. Gwatha na rũndũ rwaku rĩu kĩmũhe handũ hamwe na araika na athuure aku tene na tene. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, kuuma mũromo wa irĩhĩro arohurũka ũhoro. Kwaya rwĩmbo space hapo. Nataka kwa itokee hapo. Oh
Wana vishu. Wana tuma space ile. Odiro na hadha mukiamba gutega space kinya tiri. Haya. Nizukwe hiyo. Tusaidie hiyo ya. Ya tuhikure ni ndio wa wiki ya tiri. Kidogo tufungue hapo. Nataka kwenda pale juu. Kunia pale. Andũ a family arĩa mekũhota marume tĩri. Okay. Andũ a family ndĩrenda mũke mwena ũyũ. Kambe gũikia kinya nĩ mũthuri. Haya, ngoja ngoja. Ngoja ngoja. Ngoja. Ikirea gatatu tuikanirie. Ikirea gatatu. Bravas. Estás Bravas na sista. Ngoja ngoja. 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 Tuikanirie gatatu. Wau ne kumana. Gilbert ririkana waimire tĩri-inĩ no gacoka o tĩri-inĩ tuikanirie no mwathani agakuikia mũthenya wa kũrigĩrĩria ũmũnengere mwathani kĩhurũko gĩtathiraga ũmũnengere mwathani kĩhurũko gĩtathiraga arahurũka ũhoro MC yes back to you guys Andũ a family peke yake. Bravas na sisters. Bravas na sisters. Bravas na sisters. Kĩmambe maikie arĩa mekũhota tia kũringithia ithandũkũ weka hapo kando ukaringia ithandũkũ. Haya, andũ aya angĩ no tũikie tĩri uko kando. Good, that's a good one. Friends, rĩu andũ aya angĩ tũrĩ arata ithuothe githĩ tiguo? Angĩkorwo nĩ ũkire mathiko make sure nĩ waikia kĩ? Tĩri. Tĩri nĩgetha ũngeuma mathiko. Tũrũgame na hau tũhe andũ space.